Thutha wa makaya maingĩ ma Akenya arĩa makoretwo magĩetha motungata ma mwanya ma ũrigiti nja wa bũrũri, rĩu thirikari nĩ ĩtabanĩtie mogarũrũku mũtaratara-inĩ mwerũ wa ũrigiti wa SHA. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩwe wanĩrĩire mogarũrũku maya, marĩa rĩu arĩa marethaga motungata ma ũrigiti nja wa bũrũri no nginya makorwo ũrigiti ũcio ndũngĩoneka thibitarĩ-inĩ ona ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na maũndũ mangĩ, mbeca iria arwaru rĩrĩa mathiĩ gwetha ũrigiti nja wa bũrũri itirĩkĩraga ciringi 500,000, na mũrwaru no nginya akorwo arĩkĩtie maruta make mothe ma o mweri, na thibitarĩ ĩrĩa ararigitĩrwo ĩkorwo ĩhetũkĩtio na gũkũranwo nĩ thirikari. Ndũmĩrĩri ya Duale ĩkiuga nĩ motungata 36 marĩa Kenya magĩrĩirwo gũthiĩ gwetha nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũroneka wa kũritũhĩra Kenya arĩa makoragwo magĩthiĩ gwetha motungata nja wa bũrũri. The principle of not leaving anyone behind is a very critical pillar of the Taifa Care and the UHC model. Today, those that have low incomes and vulnerable in our society sitting here will enjoy similar health benefits under the Social Health Authority, just like those who are privileged in our community. And that means, Your Excellency, the Social Health Authority is an equalizer for all Kenyans, regardless of their tribe, regardless of their education, regardless of their religion or their socio-economic status. Makĩria ma Akenya 10,000 nĩo makoragwo makĩoha thabarĩ o mwaka gũthiĩ gwetha ũrigiti nja wa bũrũri, thirikari ĩkiuga mogarũrũku maya matabanĩtio nĩguo kũrehe waragania na gũtigĩrĩra mbeca ciao nĩ ciatũmĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Today I am pleased to affirm that SHA is turning the vision of universal health coverage into a living reality for many Kenyans. To date, more than 26 million Kenyans have registered with SHA, and already 5.5 million of our people have accessed essential healthcare services. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua.